Ndaikangia maitho uguo guku ni ndona Wanja Asali. No aigua marahura makofi na ndauga Karangu uria winagira gospel. Wanja Asali ni mucirika wa guku. Na muthuri wake ri etagwo Nyoko. Na nie ni nyendete karwimbo gaku karia koragia atiriri. Riria ndari na thina mutiari na thina nani. Riria ndathinikaga ri mutiaturagwo. Riu mwaturwo niki ndathie Sapa China ndi murathime. Nie ndiaciarĩirwo thingira wa iregi, nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna. Kwĩhĩndĩ ndarĩaga kĩgwa ngakoma, ndahĩtĩria ndathiĩ Sapa China, ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩngayũkinya ĩrĩa mahiũ. Rĩu rekei ndĩmwĩre, ĩtinie bishop wa gũkũ. Live for the first time, rwimbo no rukuinwo guku. Mundu wina kiuria oke ajurie. Na muthikiririe rwimbo ruu uria ruroiga hagwetwo Saitani. Muke tuhoere mwanake uyu. Ati indo ciathe ni ciathe na itigathira. Nie ni nyendete rwimbo ruu. Ati Ngai ni agaruranagia maundu. Ati na Ngai agakinyaniria mahinda. Noguo muini ucio aroiga Jehova arokinyia mahinda manyu. Na Ngai agarurania maundu na aria mamwetagirira kuria mwoimire matikana muone. Okorwo Jehova ni akurutire thina-ini ndugacokerera thina. Okorwo Jehova ni akuhonirie ndukarwara ringi. Okorwo Jehova ni agutaithitie matikana gweterere kuria woimire. Nduke oka uria oka. Oka Nyoko, oka mwena wanja, okai. Tutiganetererwo ni andu kuria twaimire. Ngai ni akinyaneirie ki? Mahito kai. Muno uria muri smart. Tiga. Andu aya ari. Na andu aya ni matwikire acirika akwa. Niĩ reke ngĩkwĩre nginya ũngĩthiĩ ngari-inĩ yakwa YouTube ũhingũre ũguo yambagia na Nyoko ya Njeri. Icio ingĩ tiga ikwenda kũmenya nĩ ciaũ. No ũyũ we wĩ mũndũ mwega na nĩ ũnyitagĩrĩra mũndũ ũyũ. We ciaku ndũraina gũkũ. Ruo ũyũ nĩruo rũkuhĩrĩirie Jehova. Ruo ũyũ rũtirĩ haraihu na Ngai. Rwaku ni utemanaga. Ndĩroririe kana no tuhote. Riu andu aya nĩ ega, ithe ti ega na nĩ mendaine. Na nĩgetha ũyũ agĩe principles tondũ ũini wa mũthũngũtho ũngĩaga mũndũ ũkũnyitĩrĩire kũu nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ. Ũyũ nĩ atumaga ũyũ behave. We rĩu Where go kaina hede ya singles. No rugaithania. We ni ukuina guku. Rwimbo rwaku ni ukuina. Uri ukuigwa Saitani ho agoka njuri. Riu uyu agaithanie, we ugaithanie na wine. We reke thie na mbere gugutaithiria kameme-ini. Mwathani agocwo. Praise God. Kama rĩtwa makwa njĩtagwo Recho Wanja wa Ndung'u. No rĩtwa rĩa wĩini ndĩtaga Wanja Asali. Ndaigua nyĩmbo ciakwa ndingĩina gũkũ na no wega. Nyoko nĩ mũthuri wakwa na tũinaga hamwe na nĩ ndĩmwendete mũno na nĩ nyendete Bishop mũno. Hĩndĩ ĩngĩ nĩ tuokire no tuokire tũrĩ acerere tũgĩikara hau thutha mamenyire tumĩte rĩu Bishop ahũragĩra ndũnanjĩra wĩ gũkũ. No nidakena nĩ gũkorwo ndũgamĩte haha. Ngai amũrathimo mũno na nĩ ndĩmwendete. God bless you. Eni rĩu wethi wĩikare thĩ. Nĩ mũigua ta kũngĩkinya thaa inya itahũrĩte rwĩmbo rwa Wanja nĩ tondũ nake nĩ ngenagio nĩ kĩheo gĩake. Na korwo mũti ũyũ Wanja nĩ ainĩte he nyĩmbo ainĩte cia gospel gwĩciria ikiaga mbia. Na nĩ wagwa gatonye ũyũ kuria Deri
uyu muthuri ni mundu mwega uyu na we wikare o uguo na ni tageithia andu aya ucoke tuina ibungo igiri cia ithatu. Shalom. Tekai uguo amare twajitagwo nyoko ya Njeri na Jesu ni mwathani. Motirogame aya ni roraino guku ni nie ndaheana rutha mwana uyu weke atia eni tuti Cia Venecia na itikoi makuo no cia gukenia maitho turi muoyo pesa titha makitu kire gutega titukainokeria raika matuini ukijeterera te akuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kuragiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui. Hoya uiganire na ukigwa ngioya ndungingathuka tutingeigana no mundu na make ukijeterera te akuria ndoimire ni Ngai ukinyanagiria mahinda uria kuragiire ira umuthi tiguo maria ngereire no nie nyiki njui. Ciarĩirwo thigira wa iregi nĩ njũĩ mũrurumo wa mathĩna kwĩgito ndarĩaga kĩgwa ngakoma ndahĩtĩria ũndathiĩ cabacaina ũkĩnjeterera te akũrĩa ndoimire nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Nĩ ũguo ngwendaga kinyia hau. Thank you. Niĩ kwendaga o hau ndĩmũrie kanitha rwĩmbo rũu nĩ rũru atĩ gĩkeno kĩao nĩ rĩrĩa ũrathĩnĩka na wathiĩ kũmahoya matingĩkũng'athũka macoke magweterere harĩa ũroimi. We wĩ mũndũ mwega. Thank you Bishop. We ona tigano wa nja ũgũthũkĩtie rĩ tathi wethe rumwe rwa kigoco utuinire rwa kigoco tondu nginya ni uhana muthuri wa kanitha. Sawa. May God bless you. Nimefurahi, mpigieni makofi. Si huyo mtu ameimba vizuri ati nini njui uria thina onungaga na nikio nie ndirutanagiria muno kanitha-ini uyu guteithia andu tondu njui mururumo wa mathina. Ni ndia ciarĩirwo nyũmba-inĩ cia mahiga, ni ndia ciarĩirwo kundu kwi mitokanja, ni ndia ciarĩirwo kundu kwi andu athomu, no Ngai akioya mahinda akimakinyaniria mati ni gathungu umuthi mu bishop na tamakando matikana njeterere kuri andu imire. Jehova ni akinyanirie mahinda na riu reke ngwire umuthi nguturendi umuthi nguturendi igane ukoigua Bishop Beni gwitikiria muthunguthu inu gwake ucio ni muthunguthu ona tikaba thikiririe ru handu haimwe cia gospel cirainwo na mbara. We ni winite wega muno ati kwihindi ndana ria kigwa ngakoma ni ndaririkana kwanja tuna Njoroge James uyu ria tuikaraga Wangigi tutiari nginya na kindu gia kuria na hindi ona umire gwetha twaranaga uguo tu no Njoroge nyona atari watu mangie na thina we haukuwa na nyota tondu we ungiurio ni ndararagira niki na Wangigi yo nikuo thoko eri thina tumaga mundu oheke meciria ati nginya ndungithie kuhoya waru na ni kuri thoko ona wire mundu kihe na rekei ndimwire andu matikana mweterere kuria mwoimire. Jehova ni akinyanirie mahinda na uria kurarĩira tiguo rucio gugakia
angikorwo mothe gukeire gwaku kwena thina rucio tiguo ira ucio ngi ucio tiguo mwire uria gukeire omothe rucio tiguo. Wow, thank you so much. Over to you, TikTok and Twitter. I am ready to trend. Ndakionire ginya Bishop Agathore kiwa kuria Nyahururu ndiamuonire kina nyimbo cia Kamaru kigongona-ini. Ini kare oni. Ithe mo ndiamuonire kina. Ni niguo riu kurathi uguo. Ini kanisa ya watu injili bila na mapema. Wonderful. Riu hinda-ini riri, allow me. Leo hatuna mambo mengi. Mama Boaz, ninapoita our church matron, let us start displaying what we are launching, kwa sababu sasa tumeingia wakati huo. But before nimuite, si ni vizuri tugose hanini kamuira wira uria turaruta wambe uthondekwo haha mbere. Ugo, as we do that, ladies and gentlemen, allow me to invite Karagwa Muraya. Oke tuge warathimwo ni Ngai netha, wambarario ni Ngai netha, na wambie na rwimbo rwake rwitagwo nyonera handu. Ambia etha rwimbo rwa Karagwa rwitagwo nyonera handu. Umuthi ni ndirauga ria ciko ino, ona esa mindo ni ukuina. No ukuina rwimbo rwakwa rwa Ngai ni akuma gathina. Ona Samido githina rwimbo rwa gospel. Ni ari rwimbo rwa kigoco itiguo. Ona eno ureina umuthi guku niguo kuraturendi umuthi. Utirenda maundu maingi. Umuthi ithu aya. Yani waja asari noyo magiuka mukaruga makarangwetwo mugaikara thi. What kind of a therapy are you? Riu twarikia Karagwa rikia gutuinira nyimbo igiri. Tuge nyonera handu. Tuine